Gĩikaro kĩa mũtigairĩ Tob Cohen mwena wa Kitisuru kaunti ya Nairobi nĩkuo mawakiri na Aira magomanĩte itanya rĩrĩ gũthuthuria kĩhumo kĩa njũragano y'ũrĩa warĩ mũhũri wa biacara Tob Cohen. Umwe wa Aira ciira-inĩ wa gĩkuũ kĩa Tob Cohen ũrĩa ũtambũrĩtwo ta Frank Anunda atarĩirie igoti atĩ mwĩrĩ wa Tob Cohen wonekanire itangi-inĩ rĩa maĩ ma gĩko gũkũ mũciĩ-inĩ gwake tarĩki 13 mweri wa kenda mwaka wa 2019. After we went close, he was showing there was something underneath of that heap. After removing that heap, yeah. So we could see the part of the water tank. Frank Anunda ũrĩa warĩ mũborithi na mũhũri mbica hĩndĩ ĩyo aheanĩte ũira atĩ nĩwe wahũrire mbica ya mwĩrĩ wa Tob Cohen thutha waguo kuonekana. These are the close-ups showing clearly the legs and the hands how were tied. Yani walikaza sana miguu na mikono. Tightly. Yes. Yeah. We noticed also after removing the black material, the red material on the head, there was another material. They used something like a string to cover completely the eyes. Frank Anunda ohoni atarĩria atĩ nĩarĩho hĩndĩ ũthuthuria wa postmortem kũrĩ mwĩrĩ wa Tob Cohen, ũthuthuria ũrĩa watabanirio nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Chiromo gũkũ Nairobi. Anunda ũrĩa ũteithĩrĩria harĩ mĩhang'o ya gũthuthuria mũciĩ wa Tob Cohen augĩte nĩ kũrĩ na ũtiganu mũnene wa ũrĩa mũciĩ ũyũ ũhana ihinda-inĩ rĩrĩ na ũrĩa wahanaga mĩaka 5 mĩthiru, mogarũrũku marĩa matabatiĩ kũhanĩka mbere ya ciira ũyũ gũthira. Sarah Wairimũ ũrĩa nĩ mwĩkũĩrwo mũnene ciira-inĩ ũyũ nĩ arakuruhanio na ciĩko cia kũgarũra mũciĩ wa Tob Cohen thutha wake kũheo rũtha rwa gũcoka mũciĩ-inĩ wa Tob Cohen mweri ũmwe mũhĩtũku. Gũkĩrĩ ũguo, wakiri Diana Mochache nĩ aheanĩte watho wa atĩ mũciĩ ũyũ ũhingwo na cabi cia gwĩheanwo kũrĩ OCS wa ceceni ya borithi ya Spring Valley ũrĩa nake atarĩ na rũtha rwa kũingĩra mũciĩ wa Tob Cohen atarĩ na rũtha rwa wakiri ũrĩa ũheanĩte watho ũcio. All the witnesses who have testified before me have told the court that there have been alterations to the property. There are additional things that have been added to the property or the premises that were not there during the time of the offense. The property herein is handed over to the OCS Spring Valley Police Station. Igoti riugĩte kũrĩ na aira 78 a ciira ũyũ wa njũragano ya Tob Cohen na wa gwetererwo nĩ kuona kana mũthia-inĩ wa ũhoro kĩhoto nĩ gĩkoneka. Wajrometa wa Al-Hakim Inoro TV.